Mudhaki wa mithako ya ngerekano wigatu ugwitwo Catherine Kifoi uria uguthakiire role ya Lea thiini wa ithako ria ithaga riene riria riukaga o muthenya wa juma thaa igiri cia utuku karavisoni-ini ya Inoro TV riu ni agegetie andu na kumekira kiha thutha wake guthii rurenda-ini rwake rwa TikTok na arekira gathenema karonania akirira maithori maritu kiondo rita ona korwo ndana kiuga nikii kiramuriria Lea arandikire gathenema-ini kau ati tuturaga niguo turue o muthenya ciugo ici ikihe arumiriri ake kiagago kia nikii hihi Lea ararua nakio angi ona ni maramuririe kai hihi gavana amuhitiirie kuona ithako-ini akoragwo obetwo ni gavana Jomo angi nao mareta mwendwa wake wa ithako-ini ugwitwo kiuria ithaga riene oke atwire nikii kirariria bebe yake no nake ndanahota gucokia kuona e mamudi-ini magukena kuona arakungwagira muthenya wake wa guciarwo ira riria arakinyiria miaka ungi na ungi 30 ona kuri uguo nake Nyambu wa ithaga riene onake no erega gwikira gathenema ota kau akirira na kigi o rwenda-ini rwake rwa TikTok haria andikire ati koma thayo Kamau Musembi na thutha wa guthutha thuthuria na kwenjera ndeto ino na kinyi turamenya ati Kamau ucio negukawe uria wiriga kuhuruka uhoro Nyambu ekirire karwimbo ka Amosen Josh karia getagwo Safiri Salama na akiyoya we egari-ini akirira nao andu ni mahiukire hau comment section-ini kumumiriria makimwira eyumie ta wa kairitu amu mwana wa kairitu ti wa kahii kana gukiragwo atia o uria kwiragwo no reke tucoke he Lea hanini ungirora wega ambia kurira arehumbira maitho na guoko kwa urio na kiara-ini gia gatagati ena bete aharukitie na ihana tari bete ina ndumiriri riu no tugikuire hihi ni kaundu kegie ndugu cia kiwendo no tutioi no ni aragicokire aracokwo ni thayu thutha wake kwirwo ni eguthondekwo ndwara na bei ndemange ni murumiriri wake umwe uria uramwirire athie na Lea aragitikira guthie tondu korwo no niri ona korwo ni weri ungikirwo ati ni ukuhurirwo bei ithanwa ucoke ugithondekwo ndwara ciaku ihane o uu wegari onani no guthii ingithii ngiribotera seseni ya museneniko kumahathini wa YouTube gikuria na gitio tuke wa subscribe share na comment kendo wa video ino na dukariganirwo ni guturumirira thini wa TikTok na Facebook museneniko ni jitsako museneniki wigatso.